Noro Hwaine. Iko kikundi haramu hapa Nairobi ya polisi 12 wanaitwa Nairobi Sierra, ndio walitumwa na William Ruto kuja kuua sisi kanisani, na tumemwambia IG tarehe 16 tunarudi. Kama hao polisi hawajashikwa tutaagiza maandamano. Mungethaniro kuruta mukana wa mururungano kugituika aria matharikire Gachagua matigo ikiongono. President kuga ndateyaneirie kiraniro gia kuriha aria makwiriire mirurungano-ini. Kaunti ya Murang'a gutongoria hari ngero iria itungagia atumia bururi-ini. Na turi na riboti ya mwanya yegie haho ya maruru ma ng'aragu bururi-ini. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega mwĩroreri na mwendi wa ceceni ya Inooro TV haria hothe ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 30 mweri wa Januari mwaka wa 2026 ũrĩa nĩ Jumaa ya mũthia ya mweri ũyũ wa Januari, koguo nĩ kuga kiumia tũkĩte tũgakorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mweri wa kerĩ. Ngĩhoka nĩ watinda wega na ithuĩ twatinda tũgĩkũmathĩra mohoro nĩgetha tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa Kenya watinda ũkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro Hwaine. Niĩ ngetwo Gĩchimũ Joseph tugukorwo tugiteithania na Stanley Kinyanjui na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Ndakunyita ũgeni o rĩngĩ. Tukĩambĩrĩria nĩ atĩ mwaho wa atongoria mũng'ethanĩro rĩu nĩ marutĩte mũkana wa kwambĩka mũrũrũngano mũnene kona ciothe cia bũrũri wa Kenya angĩkorwo thirikari rĩu nĩ kwaga gũkinyũkĩria makinya ma kĩwatho ma obithaa a borithi arĩa makoretwo makĩagagia mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Mahete rũhonge rwa borithi nginyagia tarĩki 16 mweri ũkĩte makorwo matacũkĩtie makinya marĩa magĩrĩire, makiuga atĩ nĩ marĩkĩtie kũneana marĩtwa ma ekwĩrwo othe. Ũko makiuga atĩ president nĩ ombĩte gĩkundi gĩa borithi kũmanyamaria thĩinĩ wa mĩcemanio yao. Jenga wa Wambui na ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Batoni ya mwaho wa mũng'ethanĩro ikinyĩte wabici nene cia rũhonge rwa maabitha borithi magoro maumĩte mwena wa Kenyatta Avenue kũrĩa matwarĩte mateta mao megiĩ kũnyarirwo kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ maabitha a borithi, kũrĩa magĩte na kanya ga kwaranĩria na ũtongoria wa rũhonge rwa borithi. The National Police Service to get out of goonism, to get out of dirty political work, to go back to their mandate, utumishi kwa wote, to provide security to everybody irrespective of their political affiliation. We have faced the IG head on with his people and looked at him straight in the eye and told him that the attack at Wetima Church on Sunday in Othaya was not an ordinary attack. It was an assassination attempt targeted towards Rigathĩ Gachagua, sanctioned by William Ruto, planned by Kipchumba Murkomen and Eliud Langat, and a special squad of police officers called Nairobi Sierra of 12 officers was dispatched to eliminate us in charge. Kuma hau Batoni ĩno ĩthiĩte nginyagia thoko ya wakulima magĩthingĩrĩria rũhonge rwa maobitha borithi maga kuoya makinya marĩa magĩrĩire. Gwakinya tarĩki 16 mweri ũkĩte nĩ makamenya matiyugithagia. Polisi 12 wanaitwa Nairobi Sierra ndio walitumwa na William Ruto kuja kuua sisi kanisani, na tumemwambia IG tariki 16 tunarudi. Kama hao polisi hawajashikwa tutaagiza maandamano kutoka Kisumu, Kakamega, Busia, Nakuru, Kericho, Nairobi, Nyeri, Machakos, Mombasa, Kitui, Harambee. Oho nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra ũhũthĩri wa maabitha borithi gũthararia mĩcemanio ya Gachagua, makiuga kuma rĩu gũthiĩ na mbere matigwĩtĩkĩra. Tumegundua Ruto ni dictator, ndio amesema juzi mwenyewe, na ndio sababu naona kwa sababu hana heshima kwa mambo ya katiba na sheria anatuma askari. Siku hizi sio goons, anatuma askari kwa kanisa kwenda kupiga watoto, kina mama na wazee kwa tear gas na risasi. Na ndio sababu tunasema Ruto ni one. Maroria ang'ethanĩri ao
macemanie nao kwi Wanjiku rionogetio ni murigo muritu wa kwambatira gwa thogora wa muturire, makiongerera ati matiratigithiria guthiururuka miena itiganite ya bururi na mugithi wao ni urikitie gukura oginyagia githurano giukite. Riu maitho mothe marorete ruhonge rwa maabitha a borithi monekana megukorwo matashukiirie maabitha aria othe maragwetanio na gutharikira Gachagua makinya marumu ma watho. Ngiribotera Inooro TV kuma wabici nene cia maabitha a borithi gitagwo Jenga Wambui. Hai niguo gukiri tugithie na mbere igoti itogeru ni riteaneirie ihoya ria uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ria kwenda kurugamia cira wa kuhagurwo gwake uria uri thiini wa igoti rinene. Itua riri ria acirithania atano matongoretio ni mucirithania munene Martha Koome maugite igoti itogeru ritire na hinya wa kuingirira wira wa magoti maria mari thi wario. Igoti riri ningi nireganite na igeria ria guikia nja cira uria ucoketio riko ni bunge ya bururi makiuga ati ni ubatie guthikira oguo ni mareganite na ihoya ria bunge ya bururi ria kwenda cira uria Gachagua acoketie riko ukorwo giteanirio. Tugithie na mbere President William Ruto riu ni aranĩire gutigirira ati family cia andu aria makuĩrĩire thiini wa mirurungano ni marihwo. Akiaria ari mwena wa Githumo, President augite ati muhinga munene ukoretwo uri macira maria mari thiini wa magoti na maria matumite family ici ukorwo cikiaga kihoto kia endwa ao. Wambui wa Macharia na ndeto makiria. Kisumu hoye! Yeli aria icera-ini riake kaunti-ini ya Kisumu, President William Ruto augite marihima andu aria makuĩrĩire mirurungano-ini na umwe wa maundu maria eranĩire kuhingia thutha wa kunyitana na uria wari mutongoria wa ODM mutigaire Raila Odinga. Kisumu hoye! Aroiga andu acio makuire magetha wagiriru wa bururi na uguo no nginyagia family ciao iheo kihoto kiria kimagiriire. Kila mmoja wenu aliyepoteza maisha yake ama aliyejeruhiwa akipigania mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya, mambo ya human rights ya taifa letu la Kenya, sisi tutawalipa fidia kwa sababu nyinyi ni mashujaa wa mambo ya demokrasia ya taifa letu la Kenya. Ciege kiama kia ODM, President augite we ni ehariirie kugia na miario iria ikunina njatũkano kiama-ini giki na oho kwihariria ni undu wa githurano giukite. Tumekubaliana tuongee na ndugu zetu wa chama ya ODM tutengeneze serikali ya 2027. Nyinyi watu wa Kisumu, mimi naomba ruhusa yenu jameni. Mnakubali tutengeneze serikali pamoja? Chama ya ODM na chama ya UDA. Akiuma gwako Githumo, President ereire aikari ati no meguthie na mbere kuona motungata ma uthii wa na mbere maria ni hamwe na reli o hamwe na waki makiria wa nyumba cia raithi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa ni Wangui wa Mwangi. Tugitigana na riboti ya Wangui, atongoria aria manyitaga mbaru President William Ruto maugite ati mena uma nio makahotana thiini wa githurano kia mwaka ukite. No ni kumana na unyitaniri wao na kiama kia ODM iguru wa ciama ingi na ningi wendo wa Akenya kuri President William Ruto uria mahingĩirie hakuhi ciĩranĩro ciothe iria ameriire. O atongoria aya ni mokereire mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua uria maugite ati kioneki giake kinene ni ukabira na kurehe ngahiha bururi-ini wa Kenya. Gitonga Wambui na ndeto makiria. Gikundi gia atongoria aria manyitaga mbaru thirikari matwarite mururi wa nyimbo cia ugoci wa President Ruto ithwiro wa bururi makiria kaunti-ini ya Kakamega. Asante sana. Atongoria maugite ndugu ya kiama kia ODM na UDA hana agikwa na mukungugu na urumwe wao niguo kamahotithia kuhotana githurano kia mwaka twerekeire kuona thirikari ya Kenya Kwanza iri ngoro-ini ya Kenya gatagati kumana na wira uria irutire muingi. Sisi kama watu ya broad-based hatuna tashwishi ya kwamba serikali ya 2027 itatengenezwa na wale watu wako katika mrengo ya broad-based. Entertainment politics. Tunataka politics ya development na politics ya kuchukua power. Oho atongoria aya ni merekeirie migwi miruru kuri mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua uria matariirie ta mukabira na mutongoria utari na cionekio ciothe cia kuguna muingi kuona wira wake ni irumi nduru na cieko cia guthoga thayo bururi-ini. Hauwezi kutalalisha jamii na viongozi wao. Tunataka Kenya yenye uhuru.
hawa viongozi wa Northern Kenya wanasema ndio uhuru wamepata sasa. Na kuna wengine wanasema tuongee na hawa. Tutaongea na hawa namna gani kama wako na watu ya shares na watu wa ukabila wako ndani yao? Igoro wagu atongoria aya ni matogerete ikinya ria president ria kuheria cumari na ithiramu mihinga mingi hindi iria maroya ibande, makiuga ikinya riri ni rikumaiga metha-ini ya matua. Rais alipochukua usukani akasema nimetoa mambo ya vetting ya ID. Manake watu ya kaskazini pia ni wa Kenya. Miaka 60 tulikuwa tunaekwa Kenya hii kama second class citizen. Atongoria mahureire ndefe President William Ruto hĩndĩ ya harambĩ ya gwaka madrasa mwena wa Maraba kaunti-inĩ ya Kakamega. Kwa hiyo karibuni nyumbani. Handũ-inĩ ha Inooro TV Gĩtoo Gĩtonga wa Wambũi. Tore o ciegi uteti-ini ati atongoria kuma mwaho-ini wa thirikari kaunti-ini ya Naikuru riu marutite mukana muhio kuri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua iguru rigie icera riake kuria kaunti-ini ya Naikuru riria riraririirio kiumia gia gatatu mweri wa eri. Matongoretio ni gavana wa Naikuru Susan Kihika, mubunge wa Njoro Charles Kathambi na mubunge wa Naikuru ya irathiro David Gikaria maugite ati matigetikirwo na hanini micemanio ya uteti wa kumenereria thirikari iria maratungatira. Robert wa Maina ni mwandiki witu kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru. Two terms governor juu. Haya president. Asanteni sana. Gicigo-ini bunge kia Njoro guku kaunti-ini ya Naikuru ni kuo kuma kiharo gia uteti. Governor Susan Kihika akiruguria bara ndito iguru ria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua uria utanyitwo kaunti-ini no icera-ini ria kiuteti kiumia kia gatatu kia mweri twerekeire. Nakuru County hakuna space ya fitina. Sawa sawa. Hakuna space ya ukabila. Kwa hivyo kama wewe unatoka kwenye unatoka kukuja kufitina watu hapa Nakuru, we don't have space for you. So our warning to you, no fitina, no ukabila, na hiyo madharau yako uache huko nje ya Nakuru. Nawaambia karibu tena sana wakuje wapige siasa zao. Si namna hiyo. Lakini ile maneno wakianza mambo ya kuja kuchochea, hiyo tunaomba bwana county commissioner na timu yako ya security, tafadhali do not allow anybody to come and incite Kenya. Tukatae siasa ile inakuja round. Hatuwezi kuangusha ile tuko nayo, tukatafute, tukakibirie ile ambaye mtu anasema ataunda. Mĩario ya atongoria yũkĩte orĩrĩ ibandĩko cia kũnyita Gachagua ũgeni kaunti-inĩ ya Naikuru ithũkangĩtio kũrĩa irekeretwo. Mimi najua nimeambiwa sana ati sijui nilisema. Nasema Nakuru County, anybody kutoka any corner of the country anaweza tembea, or they can come to Nakuru County. Na wakuje waongeleshe watu. Sio ni sawa? Mukikuja na vyama vyenu vya masikio pate, zingine sijui zinaitwa mafia pate, mukae mukijua kwangu ni kwa amani. Atongoria ya mekwaragia hindi ya uheani wa title deeds kuri ethari ngũĩ makiria ma 900. Minister wa migunda bũrũri-inĩ Alice Wahome onake akĩrika gĩkabũ-inĩ gĩkĩ gĩa kũrumia mwaho wa mũng'ethanĩro. Jana alikuwa Kisii. Hata yule mtu mwingine nasikianga mkubwa hivi huyo akajificha. Alionekana akililia pahali hapo kwa madizi. Najua Kisii kuna madizi mingi sana. Kwa sababu rais alikuwa sasa mtu hawezi ngojea rais. Sasa hata tuongoza saa ngapi? Atapata kula wapi? Wananchi naomba ni watume hivi. Watakapokuja kuwauzia porojo zao, nyinyi kaeni na amani, wacha wapite wakiendanga. Aria mahetwo maratathi maya ma title deeds makiyeherania na ũteti ũyũ magĩkũngũĩra kũhatũrwo kuma mĩnyamarĩko-inĩ ĩrĩa matũire kambĩ-inĩ cia ethari ngũĩ mĩaka 18 mĩhĩtũku. Ndacokia ngatho nĩ title ĩno twaheo, turang'ang'anĩte mũno tũkũka kuona macira igoti-inĩ na Ngai nĩatũteithĩtie nĩtũrabaurire tuga President Ruto arathimwo. Rĩu nĩ ndakena na ndacokia ngatho nĩ ũndũ nĩ tuona mũgũnda mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩ twaheo taito. Ngai nĩ mwega na twauga Ngai arathime rais witũ na nini akiothe nĩ gũtũcugurĩkĩra. Rĩu tũkũrĩma gũtarĩ kwĩrwo tũtikarĩme. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Rugarĩ no ũragĩthiĩ na mbere wa kĩũteti.
Rĩrĩa ithurano nene cirathiĩ na mbere cikuhĩrĩirie, mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo rĩu kwĩyandĩkithia na njĩra nene ta aikia a kura, na nĩguo gũkanyita itemi gũtua matua marĩa magĩrĩire, kuona aingĩ nĩ mariganĩirwo atĩ mĩhang'o ĩno no ĩrathiĩ na mbere. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria kĩama-inĩ kĩa UDA gũkũ Nairobi, na morĩtie andũ ethĩ kwaga kũhũthĩra nenda cia mũingĩ na meyandĩkithie nĩguo mũgambo wao ũkaiguĩka. Atongoria nĩ hamwe na maseneta a Mureta Bitha Mutinda, Hamida Kibwa na ningĩ MCA wa wadi ya Nairobi South Waithera Shege. Na mimi nataka kuwahimiza wana South B, mchukue kura hapa karibu Kenya Poli mahali ilikuwa hapo posta, na sisi tutafanya juhudi kupitia mheshimiwa, tujaribu tutafute hii watu ya IBC wajaribu, ni haki yenu, ijalishi uko chama kipi, wewe ni Mkenya. We cannot elect leaders through demonstrations. We can only elect leaders through voting. And because Kenya is a democratic state, we need to make sure that our young people go to the ballot with their ID, with their voters card, and they will elect leaders of their choice. Mayuth wenzangu, tujitokeze kwa wengi, tusisikie siasa ya propaganda huko nje ambayo ni uchochezi na uongo. Tufanye siasa ambayo inaonekana ya maendeleo na tuweze tugicenjia gia nĩ atĩ kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ ciĩko cia ngero iria cikoretwo cigĩtũngio atumia gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 53.7 harĩ igana, na nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathundũrirwo nĩ President William Ruto gũthuthuria ciĩko ici. Akĩaria mwena wa Sagana, Minister wa Gender Hannah Cheptumo augĩte atĩ thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mĩiganu ya kũhikia ciĩko ici gũkũ bũrũri-inĩ, ĩrĩa ĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kiama kia maendeleo ya wanawake Rahab Mwikali. Boni Wathuku, mwandĩki witũ. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria kĩoneki gĩa kĩama kĩa maendeleo ya wanawake mwena wa Sagana nĩ kuo atongoria atumia gũkũ bũrũri-inĩ makũmithĩtie ngero iria ikoretwo igĩtũngio atumia. Na kũringana na Minister wa Gender Hannah Cheptumo, gĩcunjĩ kĩa 53.7 harĩ igana kĩa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩo makoretwo magĩtũngio ngero ici. The task force report shows Murang'a is among the counties with high prevalence of physical violence, with more than half of women aged between 15 and 49 years having experienced physical violence in their lifetime. Cheptumo ugite ati one kuringana na riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathundũrirwo nĩ President William Ruto ya gũthuthuria ciĩko ici gũkũ, akĩranĩra atĩ mĩtaratara mĩrũmu nĩ yambĩkĩtwo ya kũhĩtana na thĩna ũyũ. Zingine unaanza kuona mtu anaenda kuwa mnyama na unavumilia. Unaona mtu anaanza kunywa pombe, macho imechange, ilikuwa white imeanza kuwa red, na anashinda akikwambia nitakuua. Na wewe unasema sitaenda kwa sababu nimeolewa, nikienda watu wataona nini, watu wa kanisa watanichekelea. Unangoja kifo. Enda ureport. County commissioner ako hapa, chief wako hapa, watu wako. Ndio ifika hapo 53.7% hapa Murang'a. Si serikali iko? Si ndio? Ciĩko ici igĩkomithio na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atumia kĩa maendeleo ya wanawake kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wa Rahab Mwikali, akiuga atĩ no nginyagia atumia magitĩrwo na metĩkĩre kwĩyumĩria kwaria. Mtoto saa ingine wanajipeleka hali mbaya, lakini mtoto wa 13 years anjui hali mbaya CS. She is too young to know. Her body has not even formed. This is the GBV we are talking about. How do we start getting children giving birth at 13 years in the 21st century? It is not acceptable. How do we get children talking about family planning at 13 years? It is not acceptable. Something serious is wrong. Something the mothers of this nation must correct together with the ministry. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩtũgĩrĩtio kumana na ũrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũra njeki atumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Murata wakwa Chefman Isaac Gitau kuma kũrĩa Murang'a, ndeto ĩyo ĩhana atĩa wewe mũhuti. Gĩtũmbe tũikĩrie ndacokereria ndagĩka citarĩ kũnene, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte.
ni madirete nyumba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo broti-inĩ itũ. O rĩrĩa twacagũrire Sayoric International Limited twacagũrire hakiri-rĩ no menye investors matumĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE. Na reke ngwĩre wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni rwa mũndũ twaneanire title deed nayo Sayoric marakua mũrigo wothe. Ũguo nĩguo meka magwakagira 100%. Na makĩrĩkia ũguo-rĩ makoya rent ya 70% na ithuĩ 30%. Jomo, ĩno ti ta project maica kwagĩra. Sayoric International Limited makoragwo Korea Blue Shield Towers 5th floor Upper Hill. Namba ciao cia thimũ nĩ 0794005000. Kuma rũgongo rwa bũrũri gatagati ona gĩcũa-inĩ. Teno ino nĩ thivyo. Mũkubirie wa ng'aragu nĩ wanjĩtie kũiguĩka ũgĩtuĩkania werũ-inĩ na ihinga-inĩ cia mĩnyamarĩko ya wagi wa irio na maĩ. Rĩu nĩ twero mbura nĩ ĩranyiha-rĩ nĩko maka tũramaka. Mbura ĩraga tũraga gĩa kũrĩa rĩu gũkũ ng'aragu nĩ nyingĩ. Ũkunderu wa mbura ya kĩmera nĩ ũĩngĩcĩte arĩmi. Mbembe ihana itũngũrũ, mboco itinekĩra, nayo mĩmera ĩngĩ nĩ yanjĩtie kũhoha. Kũngiura tũtingĩteithĩka tondũ obvious nĩ nyũmũ no itemeirwo ng'ombe cikarĩe. Imera inya ithano tutie kindu tugethete. Ataramu makauga kũrĩ na ũgwati mũnene na bũrũri waya gũcaya. Mawĩra makoragwo hĩndĩ ya kĩmera rĩrĩa kũrarĩmwo. Nyitanĩra na Wambui wa Macharia mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya mĩrũri ya ng'aragu. Haya, uragia ira tore na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, eka ũcio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haya, nyina akambũri nyuma moto mari. Okire na akirire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the way nacio digaru. Tena ikire hakuĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Weharirie kwirorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Turakunyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga hũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ĩkorwo igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Mwe na ithuĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma thĩ na marĩa magũmagĩrwo mũno nĩ marũrũ ma ng'aragu na kaingĩ ng'aragu ĩno ĩhutagia ona kũrĩa ĩterĩgĩrĩirwo na nĩ kumana na ũritũ wayo. Mũkũbĩrie wa ng'aragu ĩno rĩu nĩ wanjĩtie kũiguĩka thĩinĩ wa icigo citiganĩte bũrũri-inĩ na gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri tigĩtige na thutha ngoro cia arĩmi rĩu cikĩinamio nĩ kũhoerereka kwa mĩmera mĩgũnda-inĩ yao na nĩ kumana na wagi wa mbura thutha wao kumbĩka makiri ma mbeca thĩinĩ wa tĩri. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Wambui wa Macharia aratarĩria riboti-inĩ ya mwanya ya mĩrũri ya ng'aragu, arĩmi rĩu nĩ maumanĩte na gwetha njĩra ingĩ cia gwĩtiria marũrũ ma ng'aragu nĩ thutha wa dalili ciothe kuonania ũhoti wa bũrũri kwĩhũnia ũnyitĩrĩirwo nĩ karũrigi gaceke mũno. Mũkubirie wa ng'aragu Kenya ũraiguĩkĩra o kũraya na ũrĩa matukũ maratirũka noguo mũrurumo ũyũ ũrathiĩ wongererekeire. Ũcenjia wa rĩera na makĩria imera ciatukanĩire arĩmi o kuma tene no mũthĩ ũyũ mũrĩmi ndamenyaga ihinda rĩa kũhanda kana kũgetha. Kĩo gĩake gĩkiunjugĩrwo nĩ ũcenjia wa rĩera no na gũtuĩka amwe nĩ meigĩire mũthithũ makũmbĩ-inĩ harĩ bata wa gũikara wĩhũgĩte amu mbũri ya ngĩa yaringĩrĩra no ũguo bata ũringa Ũgĩtuĩkania matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Murang'a ũkĩrora ũrĩ kũraya ũrona ũruru wa mĩgũnda no wakuhĩrĩrio gatũngwo nĩ mbica ngũrani.
Bebe arimi maratanyite kwambiriria kugetha mweri-ini twerekeire wa keri itire kindu mangigetha tondu kiria kiri migunda ni mabebe matheri no na kungi thutha wa kurura iracokire kuhoha. Twina thina muingi muno twarora migunda ni irambire mbura iraga turaga gia kuria riu guku ng'aragu ni nyingi ona kungiura tutingiteithika tondu obvious ni nyumu no itemeirwo ng'ombe cikarie na kimera kiu kingi ri gutie kindu turagethia ni tuge ona kuma imera 4-5 tutie kindu tugethete no ng'aragu. David Muhia ni murimi mwena wa Sabasaba na agithiururuka mugunda-ini wake kiria kiri meciria-ini make ari kuria akuona mbembe cia kuria tondu ndari na cia kugetha. Teno ino ni thivio ici ni thivio ici kido cibika tisi. Mwihia roiga mbeca iria ahuthirite mugunda-ini uyu kimera-ini kiu aracitarata hathara iria gutari mundu ungimuriha. Sokwe andu awira ri na taisa ri ni kulimithia wona ru we mathe macio kona kiruka biyo ni mahema theri ana hathara theri mini kana hathara theri no icokirio ni tutu boso bebe betiri ira mahia. Mwena wa Kabiti na kuo turacemania na Esther Wairimu uria turakora mugunda agietha maembe ma kwendia amu mwihoko wa mimera iria atanyite ni uhwererekeire. Micii mingi ni kurarira andu marararira ucoke kundu guku riu gutikiri mawira ati arume ni mekumagara mathi mawira makoragwo ri hindi ya kimera riria kurarimwo. Ngurani yake na Muhia ni ati we akuire ngoro tene na urimi thutha wa kuona hatiri kindu arona ona thutha wa kio kinene migunda-ini noguo kimera giki ndanahanda ona ki. Ndirarorire ndirona no hathara theri hatire bata wa noge ndinde na kundu guku ni kurimithia ndingehota kurima guothe ndi wiki tariu ona aria marimite gutire mundu ukuna kindu ndi tondu wa wari wa no namo mahembe maria arehokaga na mwaragurirwo na thogora wa gutemanga na mangi marathukira migunda-ini. Ona nie ndi bara-ini na andu matiroka ona uria guka haha agukwira rimwe ciringi 3 ungi akwire 2 bob na nduri no ndu gwika no ukumunengera riu handu ha kureka ritike ri ona kana ciringi 2 kana ciringi 3 ri ngamunengera. Arimi ayeri maratucorera mbica ya uria ng'aragu yambitie kuhuha miruri gatagati wa bururi na matura maria monekaga ta matakinyagirwo ni ng'aragu riu ni kwagite mwihoko. Kana ringi irathi uguo itakuite tondu mundu ni agira gia kuruga mwana agathi oro uguo na agacoka oro uguo ringi akwa muciari ni amathite kanyamu ga kuria agakiria wona kana kau gathie thukuru na maembe macio ri ndukiu kwi micii itari miembe uguo kwi kundu gutari riu kana gaka gathi na maembe macio thukuru ri gatiragithi gwikana kindu metagwo mipashu nguheiembe nawe ungaire tuirio haha. Na riu tondu kiria ki migunda no mabebe aingi maramatemera mahiu mao niguo matigakiurwo ni ciothe. Gutire na kindu tungiria guku tondu ona tubebe tatu turona haha kurona gutangiona ro mundu aramunyete mabebe arahe ng'ombe koguo guku andu marendia tumaembe makona kamutu. Riboti iyo ya merori ya ng'aragu nitugukorwo tukimiamukira mathaa-ini ma thaa 3 na njira ndaya koguo wikara thiini wa mitambo ya Inooro TV. Mutumia wa mutigaire wa Raila Odinga mama Aida Odinga augite riu ni akenereire wira uria arathukiirwo ni president ta murugamiriri wa Kenya thiini wa ruhonge rwa mabũrũri rwa maria maturigicĩirie rwa UNEP. Akiaria hindi ya kwamũkĩra mabuku ma ndũmĩrĩri cia gucakaya mutigaire Raila Odinga kuma mabũrũri ma nanja augite ati ni undu utumite aigue atĩkĩte ane kuruta wira uyu na kĩo. Mwandĩki mũkaru ministry-ini ya maundu ma nanja wa bũrũri Korir Sing'oei uria utongoretie mĩhang'o ĩno augite mamwe ma mabuku maya ma macakaya ni megukorwo makiigwo thiini wa nyumba-ini cia maundu ma kiririkano niguo guturia rugano rwa utongoria wa Odinga guku Kenya o hamwe na gikiro kia kimabũrũri. The messages we present today reflect more than sympathy. They reflect recognition. They acknowledge Baba's contribution to Kenya's foreign policy outlook, his belief in principled diplomacy, Pan-African solidarity, infrastructure-led integration, and Africa's rightful voice in global affairs. In addition to the sets being handed over to the family today, additional sets of these bound volumes will be placed at the Kenya National Archives
the Kenya National Library Service, the Foreign Affairs Library, and the Foreign Affairs Gallery domiciled at Uhuru Gardens National Monument and Museum. Because we didn't know that other people outside our circle here were also thinking about us and remembering Honorable Raila Odinga that much. To His Excellency, the President, William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, for appointing me to this position of being ambassador of UNEP. Thank you so much, because I think it's a great honor, and I'll do it with all my knowledge, my capacity, and knowing very well that I'm representing. Atongoria aria megiritanagia na kiama kiria kirathana guku bururi-ini kia UDA guku mucii wa Nairobi riu ni mateteire uruti wa wira wa thirikari ya Kenya Kwanza makiaria mari guku mucii wa Nairobi. Atongoria acio makinyiriirie ati tabarira hamwe na ciiraniro cia President Ruto na ithiete na mbere na gukinyanerio magithingata muingi kugia na ukiririria makiria ihinda-ini riu ni mamukirite mwaho wa atongoria angi na aria mambiriirie gukorwo magithama kuma ciama ingi na kuingira thiini wa kiama kiu kia UDA. President Ruto ni ithuĩ andũ a Mathare nĩ atuonetie atĩ ona ithuĩ no tũikare mũtũrĩre wa andũ matĩkĩte atĩ andũ maumire maciarĩtwo na tũgatũra thĩinĩ wa matũra me gĩconoko kĩingĩ gũtarĩ cioro gũtarĩ maĩ mĩtaro nĩ mĩũru gũtirĩ sewage. President Ruto agatũteithia tukagĩa na indo icio oro hamwe akambĩrĩria program ya kĩndũ gĩtagwo affordable houses haria mũndũ angĩhota kũgĩa na nyũmba yake na nyota tũronire mũthenya ũngĩ tũkĩnekera youth nĩ kwa mũre mwana thirikari iretanĩra mbia tigane ya William Ruto rĩrĩa tũrĩ tuona kwa nini ũgũthi na mbere na kwĩra andũ cokai mũciĩ ona kwa mũtitigarĩte andũ aingĩ na renge mecia marĩ ingĩ tũramũkaribisha kĩama gitũ kĩa UD ũkai tũrute wĩra tondu mũthamaki wa bũrũri William Ruto rĩ nĩ ũrĩa areka tari tũinũka icagi-inĩ kũrĩa twathiaga tũgakora andũ mogetigĩra kũinũka ũtukũ tũrakora nĩ kwagĩire thitima kwĩna street lights rĩu tũkageria tũtarĩria andũ wĩra ũcio wothe ũrarutwo. Tukithie na mbere ni ati aikari itura ria Salama guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni marorunganite magitetia kwehereria gwa tharikira cia njogu na iria cimagithitie thayo. Mogete ati nyamu ici cirauma runyanjara-ini rwa ADC Mutara na ningi kuhithukira migunda yao utuko na muthenya na riu marenda thirikari mahature thiini wa thina uyu. Mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi ni akinyetie mwena ucio na akarehe riboti ino. Nĩ mũingĩ wa matũra matiganĩte kuma Salama na matafanĩtie mũrũrũngano wa gũtetia tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka na makĩria njogu iria moigĩte imatũngĩtie thĩna mũnene. Nĩ twambĩte kũmakio mũno nĩ ũhoro wa njogu tondu njogu ciatuĩkire ndiũĩ kana nĩcio tũrĩkĩrĩaga kana nĩcio tũrĩrĩithagia kana nĩ atĩa tondu cikwanja mwaka ũyũ ciatwambĩrĩirie gũka o hĩndĩ ya mwaka wanjirie ombe nginya mbembe itarĩ irakũra igĩũka ikĩbutura ciothe ikĩrĩa indo ciothe iria twahandĩte mĩgũnda na nginya ciarĩkia kũrĩa rĩu cingĩrĩte gũtirĩ rũgiri rwa mũndũ rũtigaru tikamũtĩ mũndũ angĩhanda ka mũkorobia. Tũtingĩtuĩka twaciarire ciana citũ tũkĩria njogu rĩu nĩ tũcũcũ na tuo tũrire ũguo tũtingĩtĩkĩra no tũkorirwo tũrĩ bũrũri wa ũgeni tũtirĩ Kenya. Twĩna marakara tondũ ũmũthĩ ũtukũ wa ũmũthĩ tũtireire tondũ ciuma thutha wa rũgiri thutha wa ikũmbĩ na rĩu tũtiraraga toro nginya ciana citũ tũtiraraga toro nĩ twagire thayo athuri makomaga na magoti na iratũ tondũ gũtikĩrĩ thayo rĩ agaikara arĩ randa tondũ ena baruti ena firingi kwa mũthuri ũcio gũtirĩ hĩndĩ agakorwo mũciĩ. Hakuna hata gari ambayo itasunguka KWS na Sifesi wa Vujandi alikuwa ametupea gari. Hiyo gari irudi shauri ya shida zetu. Mahingĩte mĩhang'o yao ya oro mũthenya na gũtabania mũrũrũngano makĩenda makaya mao mathikĩrĩrio nĩ thirikari. Marateta makiuga njogu ici nĩ matũngĩtie hathara nene thutha wa gũthũkangia mĩmera yao na rĩu matigĩtwo makĩhoya ũteithio wa irio. Ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ ĩno nĩ korido ya njogu agĩkorwo nĩ korido ya njogu rĩ gĩkĩ ndĩngĩkĩirigĩtwo njogu cione kũrĩa igũthiĩra na ithuĩ tuone kũrĩa tũgũikara
ogwo tugacoka tukerwo ati no neo maternity inyuĩ ndĩmũria atĩrĩrĩ aka kuria ginya kuria ithuĩ tũheagĩrwo ciana rĩ githĩ tũtiakĩtwo kuria Nyahururu ona matigĩakĩre njogu nĩkĩo cikare kuria igũikara nĩkĩo iciare ciarĩkia gũciarĩra kũu rĩ igathiĩ na kuria igathiĩ na ngĩkorwo tũrathiĩ Singapore rĩu mabiũ tũgũthiĩ tũhũtie nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ Singapore tũgũkinya atĩa no tũtingĩthiĩ tũhũtie nĩ tũmenyererwo njogu ciranjĩrĩria thaa 10 gũkorwo harĩa raini-inĩ na kũrĩ mũtumia ũratengeretio nĩcio maitũ witũ agĩthi kũrora ng'ombe agĩcihe maĩ kwoguo nĩ tũrona kũrĩ na ũgwati mũnene mũno ciana citũ itingĩũka thinacara no ciũkire kuma thaa 3 kũrerĩkana atĩ njogu ici ciroma mũgũnda-inĩ wa ADC Mũtara na rĩu moigĩte thirikari yaga kũmagitĩra nĩ megwĩtacũkĩria makinya mao kĩũmbe amu matikoretwo magĩthikĩrĩrio. Aikari a gũkũ Sarama marauga gũtirĩ na thayũ nĩ thĩna ũrĩa matũngĩtio nĩ njogu iria imathũkangirie mĩgũnda. Ngiribota Inooro TV kuma gũkũ Sarama gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you Peter. Sarama gũtirĩ na thayũ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu kwahoteka magoti maya kwambĩrĩria kũrutaga wĩra nginyagia mũthenya wa Jumamothi na nĩguo gũtangĩkĩra arĩa othe maikio ngono mũthenya wa gatano handũ ha gwetererio nginyagia mũthĩ wa mwambĩrĩrio nĩguo makorwo magĩtwarwo thĩinĩ wa magoti. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ augĩte ũũ akiuga atĩ mũbango ũyũ ũkwamba kũgerio thĩinĩ wa igoti rĩa Gĩbĩra na ningĩ mangĩona atĩ ũndũ no ũhotekeke ũkorwo gĩtambio nginyagia magoti-inĩ mangĩ. Wangari Maria wa Mũigana na riboti makĩria. Arĩ mũthĩ ũrĩa rũhonge rwa ũcirithania rũcemanagia na mũingĩ na anyiti itemi kwarĩrĩria njĩra cia kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa kĩhoto, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩeranĩire mũbango wa kũhingũraga magoti ona mũthenya wa Jumamothi. We can have virtual hearings on Saturday to deal with bail and bond for those who are arrested over the weekend. That is something we can explore. Mũbango ũyũ ũngĩkinyanĩra no ũkorwo ũrĩ na ũguni mũnene wa kũnina mũkimano thero-inĩ na makĩria thikũ cia wikendi, kuona arĩa manyitwo wa gatano macũngagĩrĩrio gũikara thero thikũ 3 metereirio gũtwarwo igoti-inĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩng'ũrikia mũingĩ na njĩra nene. Unakaa kule kwa kesi ambayo ingemalizwa unakuta pale una overwhelm population ya jela, unawapatia wanajela kazi kubwa unawapatia wanajela kazi kubwa kuchunga unalishwa pale ambao ungekuwa unafanya kazi ya maana. Mũingĩ no ũthiĩte na mbere na gũteta nĩ macira kwĩyoranĩrĩria na nyingĩ kwĩgucia gũkĩũrio kũgĩe na igoti rĩa mwanya ona kana ceceni ya mwanya ya gũtangĩkagĩra macira megiĩ haro cia kĩmũciĩ na kũhahamwo gwa ciana, atumia ona kana airĩtu. Cikaro ta ici nĩ cihanĩkĩte kaunti-inĩ ingĩ guothe bũrũri-inĩ arĩ nĩ hamwe na Naikuru kũrĩa mũingĩ ũgĩte na mweke wa gũthathaũrĩrwo mangĩ marĩa igoti rĩkaga kando na macira. Kwa mfano wanafunzi wa university ama college wanapokuwa na application zao za loan, kuna sehemu ambayo inafaa kujazwa na wakili, commissioner for oaths na mahali ingine imeandikwa magistrate. Na nimefurahishwa sana na siku ya leo ambapo mahakama kama imetuita hapa, imeita wasee wa nyumba 10, watu wote wa Molo wameitwa. Na ni vizuri ndio waelimishwe kujua saa zile wanastahili kwenda kotini, saa zile wanastahili kurudi mashinani, ndio waongeleshwe na chief na wazee wake, shauri wako huko. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Riboti ĩyo nĩyo tũgũthiĩ nayo ihinda rĩa gũikĩria o rĩngĩ. Arũme aingĩ kwĩ arũme moraga Jumaa magacoka kwao mũthenya wa kerĩ makauga ndanyitirwo ndiuma ikeno rĩu ndiĩ marĩkaga atĩa. Twĩkĩrie tũcoke na mathako.
Njitagwo Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Muranga ona matu. Kwa uhoro makeria hura thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ndaikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndene dereva ya mugiri mwana ngatigwonge ongithia wona gisuha tutinoka gusuha nio muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 tuko kinyagia kindu gigwito hari ugo gacombere gakurehera mugithi propa wana kego kwira tiwendo nio muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 tuko tugagutwara nginya gacombere ka mwago ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark Jordan Msafiri nani mwingine wewe na Friday na nyambura maitu Yohana ihenya tushoke tukurehere umenyithie kiria gitumaga nie kwende uguo na nguthie na mbere gukwenda ona tutigecemanie netogie kariko wawa ndigwitaga baby yakwa oyo ne mwaka mwero na maundu mero na kuo guku kwa Waraka Homes maundu megani no gukunuka makunoka oguo niguo kuri thutha wa kumwenderia Joska phase 1 phase 2 o ginya phase 9 riu Waraka Homes ni tumureheire Joska phase 10 wina 395,000 only no wigwatire broti haha ndugamite kilomita 2 tu kuma Joska Kangundo Road mairi me mugunda-ini nacio title necio ici Oreu tuhurire thimu 0795 999 444 maundu megani no gukunuka makura. Guess what? Tumekana fi netawakinya anguka na hondo raina mucie akufa juu akila mtu hapa ndani moto ai sitaki kitu kingine finish kumalo kufinish the baddest the illest the craziest dance show tukana na woko huo mwena wa 254 ne dashi mwaki go tell each and every Saturday shikwe hada binashara na nuthu goko kwa session hiyo number 1 TV station. Twakinya thiini wa mathako na ni njui ha Karifa hari kuria wa Njohi ni endete mathako marajira marerorera handu mukawa-ini. Ligi nene ya mubira wa maguru ya Rumenio KPL iraingira thiini wa raundi ya 19 weekend ino na kuria muthenya wa rucio gubangitwo ngucanio 4 naguo muthenya wa kiumia wathakwo ngucanio 3. Gor Mahia iria igathaka na Sofapaka muthenya wa rucio ayatinda ikinora thiini wa kiharo kia Nyayo guku Nairobi mbere ya ngucanio ino na iria igathakirwo oro kiharo-ini giki kia Nyayo thaa 10 cia hwaini. Kocha munene wa Gor Mahia Charles Akono augite ati ni mweharirie wega kugia na uhotani muthenya wa rucio nigetha mathie na mbere na gutongoria murugamo wa ligi ino iria matongoretie na point 36 thutha wa ngucanio 17 hari ngucanio ingi iria gathakwo rucio Kakamega Homeboys makanyita ugeni Mara Sugar nayo Mathare United mathakire mucii kwao na KCB thiini wa ngucanio ici cieri cigathakwo thaa 8 cia miaraho guku Posta Rangers na magathakira ugeni-ini na Tusker. Sisi kama team ni all ni kuwin tunaenda game by game na I think hiyo pressure nafanya pia to win. As of now, every game we are facing it as a final. We have no excuse to drop points, so we just have to go for a win and bag in maximum goals.
we don't want a situation where we come back from behind and then we win the match. Sometimes it takes too much energy to do that. So we've prepared very well. We've seen them. They are a good side, side that is organized. We saw them play FC. And so we prepared adequately to be able to make sure we do well in that match. Kabira guku bururi-ini wikendi ikiribange wega. Timu 13 kuma wodi-ini ya Ololua Kajiado ya Rugongo nicio ciranyitire itemi thiini wa mbitika cia gikombe kia Eligol Super Cup iria iratabanĩirio kiharo-ini gia Kasoro Bahari. Muoroto munene wa mbitika ici uri gukuria na ningi ukurana taranda kuma kuri athaki mwena uyu ta mwandiki mukaru thiini wa ministry ya urimi wa mai Ephantus Kimotho akihinyĩrĩria bata wa kurimira taranda cia mathako. MCA wa wodi ya Ololua Eligol agiikia ihoya ria kigina kiria kigayagirwo mathako thiini wa matura kiongererwo na ahotani thiini wa mbitika ici nimarainokirie iheo citiganite. Pia tuwasaidie even niposa in future waweze kupata pia nafasi za kucheza professionally kama vile tunaonanga Premier League and the likes. So and I'm happy that even the introduction of grade 10 now that it has a speciality of sciences, arts and sports, that you can be able to start nurturing the talent early enough so that by the time they are coming out to the community or they can be able now to become professional footballers. Kama vile serikali imetenga pesa ya nyota, pia vile kama tungeweza tengewa pesa ya sporti mashinani, that way we are able to nurture a lot of talents that is lying out here, na tungeweza kutuma hata vijana wengi kule nje. Tunakula pon kama mweshi venye amejitokeza hivi, unapata ametutolea tona na tunafurahia sana, of which tungependa bado zizidi kukam more na more, na bado tuta appreciate. Au niho tugutirihira mohoro ma Inoro hwaini tugucemania thutha wa ithaa rimwe na kindu ndagika 15 thiini wa mohoro ma Inoro thaa 3 umuthi tukiaririria horo wigie itemi ria kanitha hari utongoria na mwathanire wa bururi. Tagwo Gicimo Joseph Tuma na Stanley Kinyanjui tucemanie thaa 3.